muthenya wa gatano tariki 28 wetandatu mwaka uyu wambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini. Nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini, makinyita ugeni director wa Jikwa Kariuki na Martin Kamau kuma Farmwood Ventures Limited, nderetini ya wendia wa migunda. Ndukahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Kwina mwaraho wa mai kana uingi wa mai ira kwina kiguo maundu ta macio mirimu ino yumanaga na mai ni ongererekaga. Anupama kana kabia itware wokoretwo muthi hinde njira vi tukite akororo rurenda kunjira unjire mbere ya mwana wakwa idrone kari ko ya Joma ulea eko wakiona ses the fiesta gal edinye wagikaro ukamenya ati energy egokorwo e top safarira ya mwigangaro ruingiukite na mururumo mweru andu matithoraga handu hamwe ni wega kugaruragira. Yes, maisha matira kienda ma press hogu mwigangaro tugite na giegi jero ugacemania na niigi gusavye bo jero jega wa gwan ino ni nene ino ni mwaki retwo getwo Jonato gekonyore ara turi kurehagira show irauma thati kabu igikoragwo ari gikeno kinene mundu urite akionekana kona maithori maingi tondu riu undu uthi ukuragia maithori maciari. Undu wothe wikiambiriria ni uri kirikiriro no undu wothe wina kirikiriro no uri kiambiriria noro mukinyirio hau guko kurakite andu acio atatu makijuria kive enaku na kuojera-ini nitoingagira hiyo makosa imekuja imegharimu maisha yangu gerezani. Saizi na sukuma kifungo cha life sentence. Muda yenye nitapoteza hapa sitaweza kurikava hiyo muda nikienda hapo nje. Gukorwo wi guku njera wina mahitia ona gutuika na muthuri uri na mahiti ni o muthenya wa kiumia thutha wa mohoro ma thaa 3 cia utuku na waria mewathe metikitie no marute wira taria matari na wathe. Maitho timo kuhota, maguru timo kuhota, moko timo kuhota, meciria ni mo kuhota. Igihoya mundu othe ina disability kana wina mundu wina disability amurute naja onekane. Othe twaraniria nao moigaga wathe ti kwiremwo. Njetago Simon Kibe. Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni 1 ma 1 kwa 1 guku bururi-ini. Okumaririe mururumo wa mbere wa nduthi waigwikire bururi-ini, ethi na akuru mamenyire nirio na o mundu akigwatira icembe ria kwimathira. Ringi ni uthira wakuira handu ndarenda mundu rakua mathate nicio turiaga nicio tunyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi igicoka gutambata mwaki wa githaka. Umuthi uyu enyitirire ratiri yotonga wa bururi ndukahaguke. Ogwo hangigia mundu kana andu meyumirie gikundi marejeste maigwe ithe turi mombaga ng'ong'o batari makinye mbei. Itanagira na Julius Kareithi wa Munene o wakana mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tugithambira iria-ini ria ukui tabarĩra-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Igua mwago wa gucanjamũra ngoro yaku wa Mugithi Night. Ikara mitambo-ini ugie na hwaini utakariganirwo ugithakirwo nyimbo cia Mugithi live haria o rwimbo rugaruraga rugano. Wirorere Mugithi Night live goko kwa Inoro TV, Inoro FM na Viusasa. O muthenya wa gatano thaa 4:15 na uhorere sama wa rwimbo ukuige kuo mwago-ini wa Mugithi. Karibuni sana, jitagwa Joy wa Mashario, ni Mugithi wa Friday Night Express. Tutapelekana na wewe vizuri.
ceceni ya Inoro TV. Rushini Romothe, karibu sana thini wa tabarira yake muri ni ceceni ya Inoro TV ni matanya makwa tare hothe murantira muri kuma ngogo ciothe ciumaga huho muri thayo tago Michael Jega gwitu mwe muto majitaga Jega wa Boino muthenya ni njuga ni thayo tondu cio niguo twagirwo ni kuiga handu hothe bururi na muno makiria wa Gikuyu wa Ruma Chabawira. Good morning. Ndaruga migika road blocks mugwanja kuma muciĩ nginya haha 7 mundu na utai na maundu mangi areka ri na ti mundu utai na uhoro ati wa hinahi naguo mundu very urgent. Yes. Please ikara muciĩ na andu acio ndinona me na thura iria cia ati uyu kaguria wathie ku na wathie niki no hunie mwe by the so dino leg kada kanini gwesiona koneka Gen Z niko naigwa Mike mambo pita hivi udake moni ya baji makeja hetuko donya ira ala sarena ndakira haha ukathingira gite ndake menyo gura tokaga ndakinyo haha mwisho wayo ndaikora anake makejira no menyo gucoka ndamya henda ngina mureke ahituke no ndelo hitukere ti ati njuke na Dennis Bridge ne jokorokio na goko Sagret da shokora da kera DOD he kavara kaumita ala faka ga na DOD ko kana huko Dennis Bridge ni atageta ho uda kora achio na matira he kohoro ajo de firifiri haria kale ka DOD nduga ga kana huko kavara ke hau kavara bakau ndugo ke unyite Dennis Bridge ne udero garna ko yaya yororoke ligishoke ajoro modere uguo niguo twetago umuthi riu tukwenda kwira aciari atiriri Njenga tondu ni oi turaugire turaria ithu ona turariria rika inini tondu ithu no tukiariria andu ari karito no egogia na conversation na mwana wako by the way ona kiugania kumira ri mwire uria kuri ona kwirani no nguthie na no ngwandamana ri we ni ndona ndocio matirenda ithako na edia kwira makujete njoke akimoria ni mukujereria riera-ini andu aitu na ni nguthie kuga mwekuo ni ona nywe ni mukura kai turangihana gitio na ichuika ari ati ai ndu burake ndekere muthuri rehe baji ndakimenya baji yako kwa evata baji evata ndakineana baji na kwa nini hukai na tai akamoria itakere hindi gwithio gwikirira tai ndaikira studio na ni mwana nini muno by the way muno how do you know na muno ni generation Z yothe kahihi metago ni company ka itago ate o handu hani hari munene wao ahena munene wayo riu tocio nyu turi ari kare riu munene wao ri acingidona ni mwana baru ngucia gari ngucia squad that's a squad agana maroya mahindani kushi ndona andu acio well built wega riu uguo niguo tukwenda ukira andu atiriri Njenga akorwo nduri na undu urakurehe Nairobi no ikare tu o muci na muno kuri aciari Njenga tugire we will isolate parents ndageragia kwikira maguru-ini ma muciari wa mwanake tocio reka mathabu na computer science Jomo Kenyatta no kona reke muciari ucio ndaramenya wega na wangeno wega kwira ciana icio atiriri Njenga ikiumira tondu ni njui ringi kuria muraria no komutiri na andu maramwira horo wa mari ndwikue kibande etugo Njenga identification
gwa kivande umuthe bathe wiki no the wiki njega muno ya we gukorwo we na kivande gya ko na kivande no coke ukorwo uko na karithiti karorania blood group yako thakame to kuna ndo njenga ringi maragurara no to gutira na mahinda magutu ukorwo ro thakame riko uyu ni blood group K if you are a student, have a student card na your phone number tono akora kwina aciari maratira magetha ciana cia guko na matiraciona tiramenya kana kureire tondu riu ringi no wokire nduri kuguo no wega no muno kuri aciari njenga na tuko insist yo ringi warie na mwana waku warie nake na umwire ni atia kurathie na mbere ni atia kingioneka ni ni kinjenga kungithii kuoneka uria gukuoneka ndukaigua we na guilt ndukaigua ugicokera ati ndwika bomwire ka bomwire na inyu ciana ri tondu mucenda kukinyitia hau tu ni kwa kwenda well mwire akono akenda gwithiri no wega mwire ndathie turagethie na ngania na hakimure meciria ma is a conversation we haya tutonye thiine wa ona ithuĩ tũrĩ wacia ũrĩa njenge tũraugire ona ithuĩ nĩ tũhetwo wĩra wa kũrera ona nĩ nyamũ kaheo twarera thirĩ wa guka na thura wa mũciari na mũkarera kĩambĩrĩria 27 28 kĩambĩrĩria 27 rauga Ngai arokũhe ime rĩa igũrũ ona ũnoru wa thĩ na ũingĩ wa ngano na wa divei ya muhihanio divei ya muhihanio ne divei muhihano ne ya muhihano ne divei very fresh ne ya muhihano ate Ngai arokuhe ime eria iguru ona unoru wa thi na uingi wa ngano na wa divei ya muhihano njeka tukiingira re kuna itura sorry ndako ndamenyithio kuria muci kutagwo kamia ndagakanga kwina ngangari na hiti iraria mburi cia andu iraire ikiria muthenya ucio ungi ku KWS haha mwena wetagwo Muringato ndugwandike mwanirire riu ri mutikiige indo cianyu githaka kai igukima bande acio kena ni muria tutwaranaga na nyamu cia githaka mutuwe muno uria tuguthiaga nginya rimwe tugiraga nginya mbogo cia mwaro koguo mugire hiti ici cianyu mugire ngari icio cianyu mucokie githaka na mucoke mukirehe andu aria makirerirwo mburi na njau na ng'ombe Joshua karibu sana thank you geithia ndo na kujitikiria ngambe ngikigeithie kinya wenzangu hawa wakiri Charles karibu sana my brother Michael karibu Delito pleasure na Inoro family yothe na nitugucokagia ngatho ria tuguka haha na makiria muno kaire nitaga ka bururi uhana uguo hana tondu ni wega kugia na mugambo itagwo the mugambo ukuhoreria tugikoithio no gwakiriria no tuitukimundie biu ni njuga kaingi tutire na bururi ungi bururi uria tukona guo ni uria kibande giaku kiandikitwo gikauga you are Kenyan uguo gutire onogio magukuthi ukaruta ya bururi wa nanja ndungitiga gutuika imo Kenya uguo no wega ona tuke expressaga kuria twairo ku express tutikariganirwo tena bururi wa Kenya na no wega toru bora nderi tunagweta hau mundu akimenya ati ndukarisk muturire waku ukenda kuhonokia kirindi mundu uria wakwirire kirindi no mwathani Jesu tondu gukua gwake kwarehire uhonokio we ni wagirwo weyurie gukua gwaka kungireheki uhonokio ucio no ukenere kana kiho kurehe gwaku uguo na tukiumiraga tu restrict na no wega ngikiambege kurehere ngeithi kuma kuria Muranga na he muthuri murata waku etagwo Karanja telefonika na ranjiria ni yakuonetwo hitukira hau na nitamwore na Karanja wa meki o kuria kire no mutiarugamire wakijira hindi wengi mwakirugama mena mutungatiri Ken Maina na mutungatiri Karanja sai hau hanyu by the way ona mundu gwetwo Njogu endagia kahora ni oragia magihitukana na magianywa kahua ona ndoragia ka no tuthi tukiaga miahu ya marigo hau haria hetagwo Kaigwa no tugitukangiriru hani twari kwa muthuri wetagwo Maina wa miano ndamona ni muthuri twari gwake wikangeithie tumekania gukuhe ciugo cokaniriria muthuri watu makija ndimugeithie muno na Muranga ni kwega onokorwo ka
roundabout ile korwo gwekihe face Muranga gwika roundabout kahura gwo mbica ukamenya we Muranga ana konekara twikire victim hindi ya maandamano no wira no urakiruta karasi no ni ando Muranga kiokana keki ya ngoroba karasi ni ando akumogata Muranga bosa ndio mainjinia mukenogo no muge isaini na keki nduke muri to rigi no ko magwisi kana bamita matura ine na kuria baraka mainjinia keki Muranga shwari Muranga fountain gatagati ka bara Murasi de iruko gakitona iruko akangata gavana orakaga kaka ni uria ka ni wairia ne ka hedi ya iria kale gathaka riu gavana ya geragia ukahe uthio mweru arenda kana budget ya renovation maundu mairu gwaka ngata matikoragwo me exaggerated so even the budget itself diwe cirari ne no kiria ngwenda kuga hau ati no ko tukire kana twikire victim ya maandamano wira no rakirutwo ugikorwo kirora kura matura ine akoretwo na kindu kiretwo inua mkulima for the last 2 weeks no wega tukiuga maria mareko nigetha inegene na uria kukihana gutigahumbikanie maira maria marakirutwo inua mkulima ni kunyitithania atumia na athuri aria mari magabebe makakorwo tugithikimera giki ngiri makoyo bebe certified atumia 500 ward macoke bebe icio macoke maheo kinya fertilizer na macoke maheo thoko mundo producer kamutwita gukabagara niwe bauko tari agents ake ako produce products yake ando bebe kimage marawi na kuria kungi ciumage Muranga na horo cio ni atukanie mo tondu last season Kenya Breweries ni ma contracted arimi a sorghum akuma Muranga na ugithi kuria mari ni moyo ni makenete so kauna kaundu kega muno so na tukiandamanaga na tuweka macio mangi wira na urakirutwo ujutikirie hutio ro kaundu kamwe tu kandu kireka muthuri wa Biageithania atarageithania barabara ya Thika Road kwina concrete ici cia tigirwo barabara ida gwakagwo BRT na ndreciria ni yatiganeirio concrete icio ndronire hinde ya maandamano no irahuthikire muno kurehe hadhara nene muno tondu demonstrators macigucirie makihingana cio barabara na kihiga kiu gitingire ngutirio ni mundu umwe actually Kenya borithi matiahota gukioya riu andu aingi utuku makiinuka na mundu na ihenya ni andu aingi muno maguthangire mahiga macio uguo ni wega na njurie ronge rwa Kenya ni muronire mahiga macio no matuike threat kija kuri miturire ya mundu mengutie ibarabara kwa matiraga bara na maigwa haraihu na barabara bathe no kujaga ni kurikana kikwira ira tukioka mareheragio ni tinga umashura gweta kuga ni wega Kenya hona yori meherio kana mucha ino cio wanyu okeheria mahiga make atware kuria gutwara to macio nimo mararehagwo bara miena eri miena ya guthio na Thika Road guthio na Thika na gukana riu ri matigirwo makinjenga na bara ndiragiako aiko BRT ni yatiganeirio ri meherie mahiga macio to nimo maratumira to kuuraguo haya wakiri kwa nate Sharothi nikiwe na yoruo ndina yoru kai mwana wa Eva ndo ndramenya ona ni kuigua raigua ngane kuonetwo faranga ukaigaca ucia taithia ma ajirire ati bakiona bohoro ri njengari arondire mundu ukidake arona mwari very violent arona kanti ahanaga mau alikuwa kama uria wako atara uronere kero keramuria itajira atirire ucio ni muthoni ajira hindi athire ri nie ndio ciana ici itarakiuma kundu kungi na irauma mĩciĩ no tukoragwo nayo koguo nyambe njuge tukiriega na ngeithie eroneri Inoro na my colleagues haha tukana twigukorwo uguo Joshua uga na wakeri ngiuge ndire na ngeithi cia governor wako kana undu ingikiuga ukone na roundabout itu to nie no ndoyaga thimu ndacokagia urari oraga message ndacokagia wa Kiambu no ni akikona na andu makiandika blog makiuga governor ni wa Matangi na wa Matangi ndio governor na governor ni wa Matangi no wega tondu ni gugithia uguo but gutu no kwega all is well nyambe njuge kana njoke njuge Gen Zs amareto Generation X wamwe waciragwo ta wa muru marutire wira mwega na resilience na matinagwa na mareka maundu maria andu ingi makorwo meriririe gwika no makanege na hanini magacoka magitiga tondu it was not a small issue ukinya hau marakinyire no na wandu nimakenda kumenya riria macinda ungicinda mundu ne nda gucoka ga take stock akamenya riu oguo moiga haha riu andu matirage kwanza undu utari na end plan ati urauga undu turenda bill ndikahituke that's a clear end to whatever plans that you have undu cio ngituika nduri na mutaratara wa kurika ni guthii uguo kahana to ngihingicika no wega andu meke undu rarika
tocio ni urarikire reke andu ma take stock moranie what else now needs to be done, because ciana ici ndiciorania no cike maundu mangi manene, maundu maria mothe mathia mahinyiriria anduri na mangi magagwikwo maguru ni gwikwo ni anduri ni atia tungika tondu raigua ingi makiuga ni tu impeach ma MP ni twike atia ni tumarute ni tumaricall kimeririkania na ndronire aruti arauga matio maundu aguti undu matoi, so no wega tukimenya ti na IBC kuona tutige ku waste resources kana energy no horo wa kweheria mundu tondu without IBC maundu maingi matingikika. Andu anime oguo maratindikirwo meke maundu maria magonu gwika. Andu othe ta Kenyans motongoretio ni mwana ici na iritu aya riu no make sure whether we mucagure kana we appointed kana we no kuorotwo kana ni ate wikite, as long as ni urahuthira mbeca cia muingi urute wira uria wago ni kuruta, whether ni thibitari uhetwo run kana ni thoko uhetwo run kana ni handu ma project ya muingi uhetwo run kana ni thukuru. I think it is high time Kenyans matongoretio ni jeshi no etwo Generation Z ni mekwenda riu mokire these people can actually work. Ni ndronia this generation decide na corruption ni guthira, corruption no ithire tondu marani ndio kuonania kirio gurite na mwekire kinyambisha. Forget about maundu macio marakiroma ni tukwari horo a private anga protection yanga data na ki, but riria wona maundu andu mareka ri na indo iria andu mena cio ri mundu arandikirwo last year atari na thuru ari ithatu ri gwicira this is a point we need these young men to have a concerted way of dealing with not just leaders kinya andu aria othe mandikitwo makonani na horo wa muingi. Riu gwicira chapter 6 ni hindi kuruta wira na njira iria yagirire andu mone na mamenye andu aria matisi maturaga nao. Jikatwa na ikira heka undu wa gweta. Yes, we don't have IBC. Yes, we don't. So gukorwa na IBC tondona kwina movie ya guthie kwenda kuingata bunge. Kwina movie ya of course attempt icio cia guthie thikira iregi. Tutina IBC. Gukorwo bururi ate miaka iri thutha wa githurano. Tutina IBC ri ni kwa kwebanga. In fact, no cio niguo ndiroria Gen Zs na andu aria angi matire riu thirika matire bururi no magokona IBC na mahe timeline tondu hariri riu maundu ta macio no muturari horo ariri mauga atiriri riu tutigika to na IBC tondu na tha ici murera deputy president na president riu gira president ya resign kana omere mainuke na deputy president. Do you know maginuka ni twathira then what riu magi resign ni umuthe maigana mainuka ari umenye utina IBC utina commissioners ni IBC tutari na commissioners ri umenye president no vetting yari kaya panel selection panel no twaragirwo akugo no edreda chairman na ni odreda commissioners atandatu acio ane ana mugwanja commissioners na chairman ri magatoro bunge niguo maveto bunge ya mavet president no yori am appoint no ri bakira kirore haya na acio ri no magikithia githurano niguo kugia na president. Gugu president yake korwa tari home na deputy wake tondu of course president yake kihera deputy tuika president. Umenye ruguta na president na deputy na guti na IBC we in a crisis tondu speaker hatire hadoka kwa tha bururi oka wikithia githurano within 2 months. Na agekithia githurano toginya kwa na IBC. No magoko na IBC. Yeah? No na Luisa Sakas. Basically it's a constitutional crisis. Jeshi ukagirako. Gutira handu jeshi ukagira katiba itu ne very clear wa Kenya ri katiba itu ne very clear nduri ndungika wa guthondeka thirikari kana ku kindu twita ku exercise state authority ute kuhuthira katiba Kenya ya 2010 kugutira handu jeshi rokira ndeto-ini no andu matige kugia na maundu macio marageria kuga katiba itu ni yonanitie wegora wa guthondeka thirikari. Actually, and you don't go outside that. Kuga atiriri maundu ta matwikaga ri twina bunge ri twina ndugu ri twina kiri. I think it is wrong. Selection panel ere ari hori ni ekite kinya shortlisting ekite interviews no ukiya nanya mwire tuona ndiko riu ndigwa murura gweta na ndiko gwituka riu nitwacenjia kinya selection panel ero ke hano kinya riu ni ongererwa andu aya riu ningire ni twanjiririe riu twetereire tuikarite oro uguo twetereire bill ira ikure ningi hituke niguo riu matwike ne mehera aria marutite wira kinya hau marutite no marisignire by the tondu matiri mahitia mekite ningi twanjiririe mutaratara ungi wa kwanja weka interview andu angi niguo andu aria matai kuta andu amatai girite haria go shortlist ori
Mashortly, what kind of nonsense are no, so apart from the commission, yes, go grumo IBC eku IBC the commission ha rogogo ya chebukati ara makere kuore na wadalira makeigatirwo ri yes tigacio ri yes commission na guko secretariat sio IBC kwa muhimu tutakia bure mekuo kwena mundu wa IBC mekuo acio mekuo na makoro maria you know they translate makoro secretariat no secretariat so we have a secretariat ara magitongoragio ni munene CEO acio meho not without commissioners torneo policy makers maundu mamwe ta ithura no matingikwo ugo menya riu gutire na utongoria in short gutire na IBC technically speaking urenda kuga atiriri yes mundu ria ciari no kuge githurano na kurota arota thaici ona by election iria cia ndora makiherete ni gucionete kwena aria makuite MCAs makuite ni dronia mobunge ndwana gukwaga ndikantaveta kana ku constituents aku makiuga ni tuhengerwo tondu ni turorirwo ni maundu maingi muno yes ngwicira kaundu karia na ni wega wakiri no areka kaundu kau ni tukona kihuthio kinene muno returning officer wa presidential election ni chairman wa commission yes gutire mundu ungi ke watho ucio no returning officer niwe ungitangatha no wasita number 2 kugazeti candidates aria magukoma maki wauma aspirant nigetho tuike candidate hara gutwikira candidate gazeti notice iyo ni ya commissioner ni chairman so tuigite irimate ona egutia through maandamano onako ni twikore kwina vacant through njira ingĩ ciothe tutingithurana tondu uria wa katiba twikirite wa gutangatha president hatire number 2 ona nigetha tucenjie watho ucio watho wothe nigetha twike watho nyirabatara gusainwo ni president uguo angikomotire na president ona mwenda gucenjia mukombunge kiumo kwecenjia wa gusaina nigetha twike watho gutire urari tohoro wa biru ino ratele irehetwo kuri president mufende musifende ikitwika watho kuhitukira president ura wigiriine exactly na ndikweno ri muratita mukiina gukuri iri twika ni auta wira yekirwo kirore ya central president no mutare wa bururi wa Kenya a democracy ri gukorwo itari na IBC ri ni gwati munene ne horo tare wonekana na we are very casual tuko to do very casual ni andi ndona bururi wikara gutari na ruhongero wikithi ithurano yet that constitutional body eheto mawira maingi muno no ni andu kugeria ku manipulate maundu ati no mwaga mundu wako akorwo ho commission akorwo andu magaikana na kumeka ini magathikana makaiguithaniria handshake igeko tutarona gwatuikana ni niguo nyingire no mwaka mutataro hingurwo niguo nani ona andu akone menda iteci na matiekirwo we know these things no kiuria ni riri up to when tuli tuikaga na nikio rona kinya these young men and women magiukira tondu ni maranoga ni maundu maria marekeka na ni tuikara goro uguo taithio tuikaraga matuine ate maundu matangioneka do you know we can not korwo tari na andu acio eri anything is possible tutirakionira na guku na ngai ateithie maikare hau makoro matigathie ku but you cannot assume ati inywe ni nyumu ikara kwa mwathani mukira mukageithania nake rucine so there is a provision in wa gatiba tatarureke niguo ona niguo jenga tutongori taurire gutwikaga either governor either president ni ahuruka kana ehera kana atige do no munguria kio kwauge yes dehera gatiba itu yugite ate if the seat is vacant in fact to be fair ona riria president tare guku muduro korwo we president ni deputy president no hema ira tag and it's automatic hari atangikinya hema oro atangika ndagifuta minister ndagiandika minister ndagiandika ambassador ndagifuta ambassador no president no saina watho no ndagisaina watho riu no agugituika president ni ehera automatically deputy president atuika aswoni na gatuika president nake agakorwo within 14 days ni identify deputy president na agituika ni avet ni ahitukio ni atuika no deputy president wake ona no akurute no ke oe Mike Jenga kana we wethero thuti ngiri ya deputy president nikira tubotete totally enough ona no wethero utuika ni deputy president funny enough na akiangi decide ni ehera ari ona resign riu we utari wacagurwo ni mundu no president
na riu ugethe mundu gutike nginya mwisho wa tamu na wethe mundu ungi no tamu ni guku depend ona no ukore ni uraikara makiria ma miaka 10 by the way no uthie tamu irakira miaka 10 tondu ungikorwo uguthavite miaka 2 na nuthu tigetie thiko ithano ikinye na nuthu tamu ndigutarwo kogo no savu miaka 2 na mieri 5 ucoke urugame tamu cia kuingigire kogo uhure bururi uhure miaka 10 taru waiti tuno athie athe Kiambu miaka 10 miaka 10 to ndarikirie no Nyoro angicoka no athire miaka 5 ota Joshua Iruku riu ya waiti ndiatarirwo tamu ya waiti tindare handu kiwatho so those are the things the dynamics we are dealing with na andu nimekwenda meyuria atiriri na nikioro na kinya andu aya nini makirigwo niki gitumaga muika taru andu young people mag decide umuthi ni gukuya na ABC na maugeri mware guko na ABC tuguka guikarira itisho na tutuike ni commissioners within a very short time uko na ru activity ni cianjia andu aria megukomete guku ri maima toro ni mokira ni manjia kwihura hura makiuga ya ABC no twatikinyetie ha kugie na ABC why can people work andu mara kuruta wira let me ask a question yes githeti ndikagirwo no ukorwo a priority ya mutongoria wa bururi ukorwe na ABC there is no other work he should be doing ai tiri dogi no ni niki maundu ma wonire tukiambiriria na kuga ati president let me start like one more shiro ta amuru 6 months to elections 6 months to the retirement kana gutiga kwa wira gwa chief wa chairman wa IBC rurari hori 6 months before nathira gitigire January mieri 3 ngicoka na thuthari president uri wari ho ari na hinya wa guthondeka selection panel kiwatho kugo president Uhuru Kenyatta ne ga initiate process ino ya ku replace commissioner AIA mathiaga mbere na chairman tondu acio mane atatu 6 months before ni ndiramenya gwatigitie githurano giatige gukorwo gitigitita mieri iri hindi arajiria process iyo no kiwatho ni etikiritio ni watho kwajiria process iyo na selection panel irikie wira na gukorwo andu acio ni maheo wira metereire ya muthenya uria makai mari magacemania murango-ini ya maguka kuingira wira gutire provision gutire handu hage no ukona vacuum at one time agira gweka uguo niki so not to get to hand tondu wake nikejuge atiriri no ataria wega yes ito gutire kindu kia mugiritie nothing stopped the president then from invoking the IBC Act na athie the andu acio through the selection na selection panel wira ni ad hoc yarikia wira ni gwehera ndi na wira ongira ruta ituhe commissioner na chairman that is provided for to acio tatu acio atatu aria chebuka ndirire nao muthenya ucio maimaga January maimaga ri wagi no gukorwo angimaraingira thiini magituika coni na hindi mathite through process yothe kinya bunge na ki ni marikia riu no gwetera ona na kugo ni thia ukaheo gitina ku kanitha-ini ugaikara haria mbere tondu maramenya niwe chairman wa IBC torora hya gorero ari mutari wa kigina bururi-ini wa chairman wa board exactly maybe Mike ngiongerera hau ri he ciugo igire haha twagirirwo gutigithukania he kurikia wira na gutiga wira vacuum ya commissioner no yoneke kana office yonge yothe either gutiga wira na kana kurikia chairman wa IBC ule ni kurikia arikirie wira na commissioner aria eri uguo process ya ku replace mundu rarikia wira niyo turero yambagiriria mieri 6 atanarikia wira na nitwiriria akarikia arikagia January uguo president ule wari gite-ini Uhuru Muigai wa Kenyatta niwe wagairwo kwambiriria process iyo ya gwetha replacement wa chairman na commissioner acio eri ayangi ana ni gutiga matiga wira tamu ya wetathirite uguo acio ni gutiga wira uria pressure ya gukire na everything nigetha makikorwo ni maumari ucio ni rungi no acio ru ona wacio Joshua ri 14 days kuma muthenya ucio matigari kuma mari process ya kuma replace ya gono kwajiriria 14 days na maybe tatabotiga mundu hanini so korwo nigo tutithanirie wira tondu na orika riri riratucokia na thutha ithureke tumacokie nao ta institutional memory kana ithu tumaririkani korwo former president netigire twina commissioners aya ataturi tugena crisis anadu magirugamirira githurano kia iyo ni quorum quorum ya the commission o chairman
na aya atatu nĩ makinyitie no reke tucoke atiri twauga rĩu kũngĩna na Chebukati ũcio na ngeri na commissioner chairman Coates ndeto ndangĩta gũle Chebukati nĩwe chairman no twauga rĩtwa replace agota chairman in fact we person replace agota chairman the qualifications ya chairman na commissioner nĩ ũtiganu ukoragwo wethaga wĩra we chairman ndwethaga wĩra we commissioner koguo heagwo wĩra ta chairman koguo no thukirwo wĩra ta commissioner na chairman YBC na commissioner na returning officer wa gĩthurano president precisely ona ya ngiri bado ri muthenya ora matigire wĩra tondu magitigire wĩra ri makirizaini riri 14 days after that the sherera 4 14 days after that ni kwage no uko na selection panel ya kuma replace kugutire handu watho tukona mawatho mega muno bururi uyu uria mekaga ni andu makorwo uguo na guthaka na watho uguo na tajiratirire sorry munyu tondu no atuma tondu njwe ni marerorera niguo matuthikiririe yes nikiki tondu you are politician yes nduruga tiga tu no kureita iganaga we muteti yes niki koragwo kiri mecira-ine ma ateti ni kuga ati well ni udwa udu no yuri no nyende gukode safe ni ndama kana hihi nake president yunake uri wari kurio gatamari nako nona gwiciria to me my honest opinion koro president ni abiririe process ino ya ku replace chairman ithurano gitigetie mieri iri no imagine president Ruto hindi yo akiri deputy president akirugama giti kia president propaganda ire ngiari ati ona magia riu kuiya riu na IBC marenda kuheria ona guti riu marenda aria matikana so ngwiciria hau ni hokire kaundu kau but you see wira no korutwo whether ni gukugia na siasa kana gutikugera na tukwenda tukinya hau tondu ungiaje ku replace commission 2 months to elections replace quote unquote no wona we ora appointia ndo uretha andu meguka kuikarira itia ya mehera ungeiguire maundu utari waigua gutuike andu ari marethwo ri ona marera kuigata Chebukati ndakananire githurano hiki of course ni kungiagire maundu ta macio na ngwiciria you shy away from weka atia but what we are trying to say is gitumikira gira tuma maundu ma moneke jamba ya wira ni atiriri ndikana wathakaga ndama uria wathiaga yakinya haria munene yakinya haria waigirira ngi iguru waigirire ngi iguru yajagia gucokerete iringi na njira njuru muno riu wina chairman wina commissioner na chairman weri wana atonginyete ngi ni gucokora acoka ukago create andu muganyo ire yakinya na thutha ano itena mbere na thutha at the risk of translation no troiga riri trouga gitama ya no gitama mena maundu riu nyamutingi ni kingi andu mera ukinya na ihenya niguo maje guka makiriete andu aria ngiragerere na muno koguo wina chairman ri yes tondu thusa riu to thaici kwina andu marauga atiriri njeka kwa muthuri uyu wana rugongo etagwo Odinga agia na mito ya gati karia ka AUC ri yes ndiro ciana ndiko igikua maandamano marekwo ona bill tondu ciari nyingi muno ri uje ni bill ri ko turari horo acio in fact na gucia bill ri fast track go no ino ya IBC ici ngiri ciothe tondu ciari mawatho maingi muno mathondekagwo maingi muno ri ni mari kuraigwa makigwetwo tha ici hena point muthuri ndio drona akienda guthathaura nigetha ugiturugie maria marahanikire toiru turirikane ati president William Ruto ni aguthondekete ruhoga kana selection panel ya gwetha chairman na ya gwetha commissioners aya riu atandatu no ni undu wa siasa iria cioka na marurungano na gwathi gwaikarwo kinya Bomas pressure yoka atiri nigetha twaranirie condition imwe ri ni amborungamie process ino twambe twaranirie nigetha andu selection panel weno ri ona ithu tukona andu aitu ho ona andu kwena ru iri okira ati nigetha andu aya murathura tondu ni ole bari agithurano kiria gigoka ri 2027 ri ona ithu tukona input itu ho so lege maybe ni undu wa goodwill ya president ya kwenda kwamba kinya kurungamia process ekwagirirwo gwitwara kiwatho nigetha athikiririe kana accommodate views cia opposition at that particular time ona no itukinyeti haha number 2 wagithio Bomas na Nadico report ya uma riria nake Raila Odinga erirwo riu wendo gukorwo Kenya 2027 turahoya ukorwo we African Union ariganirwo mwana na undu wa IBC iguthondekagwo riu focus yake yathie koguo atiganiria maya acoka no wega twire bururi ati tokinya ogithurano ati gwako na Raila Odinga ari candidate
na ABC ndirathondekwo ni tondu Raila ni agatuika ni akwari candidate wa githurano kana William Ruto irathondekwo ni undu wa bururi wa Kenya ino a beyond personality tikuga ati amage na uiguano wao ati ni ndigakorwo ku weru no gitwarithi na mbere ati commission no yage gukorwo ho tondu muiguana kwina andu aingi muno mangikona nyota wa gwenda gukorwo me president wa bururi wa Kenya tutiageirwo tumahingiririe kana twage gukorwo twika maundu ma preparation cia yuko igikwo ni tondu nyine muraiguana na batu menye kinya kwina timelines sigwambiriria gukorwo sikirehe thiini through watho turereire githurano kiria turoka uguo kinya candidates ni mahiro ko makambia ku prepare tondu ni turaruga nuthu turorete kuruga nuthu ya itina rĩa miaka 5 na twaruga ona bareke ko kinya Mburu ta Charles ni arenda gutuika governor wa Kiambu ni ukuigua nake nyambĩrĩria kuoneka agicera na kuma tũra-inĩ rĩu no twambĩrĩrie kinya mũndũ ũngĩkuona nenda president including ya Gen Z akomena candidate wao ateru mehere bara mathie magethaite no gutire commission uguo tondu ni gĩũkaga gĩtereire ũcio nĩ ũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo gĩkwo pressure ĩramĩkirwo kinya tũrakinya haha tũrĩ rĩu yagĩrĩirwo gwĩkwo nĩgetha tũgĩe na IBC commission na ndĩrathondekerwo mũndũ twegutie this mentality ati na no kinya ngona mũndũ wakwa ho tondu to nginya gakorwo ndĩ candidate at that particular time ningĩ mũndũ ũyũ waku no ũrabi horo wa mũndũ waku tondu panel ni urenda chairman ati toria aya ana mareganire na muikariri gitiri no president akiheo tigiti akiheo certificate that's the point ndarageria kuga atiriri selection panel we no ri for example yagirwo kona andu atano ri turagwa ya berugamie kuruta wira iria Njenga guthurite president nigetha tu accommodate mawoni ma Charles ura ni potential candidate hinde wengi na arehe andu ake riu ri nigetha ati riu kinya tugithi ku interview cia chairman ri ringi na yeko kuri na mundu na ni ngwendaga agicukumirwo kiuria gigoka atiriri gutakiri mundu natuke commissioner kana chairman nigetha agagutangatha we niwe muhotani aratuka chairman kana aratuka commissioner nigetha agatangatha uri ukahota kura cia turanirwo uri ugathurwo ni a Kenya uguo tutige gutueta tura mundu wakwa ndirekera mundu waku ni wabici negatara kura cia a Kenya ti kura ciakwa ni kura iria ciaikio in my favor ni a Kenya uguo kaundu gaka ka interest ciakwa itige kunyita bururi migwate na tureke na turekerie katiba ino itu na mawatho maria twikiriire mafuro na ngenyitithania kau na gaka gakuga ati no twote guikara ta mwako miaka tuikarite tena commission even in other government offices ugithi woe private sector na kambuni ile kire inanagwo ni andu private ni hinya muno ukore mundu acting director finance ni hinya ukore ona goko kwanyu no hinya ukore ati acting CEO aheagwo giturwa aikarire vacuum yoneka vacant yonekana mugetha a replacement na gaikarira no ugithi ma office ni maingi ma thirikari kinya kura government local government county government ni ugukora andu aingi ni acting chief officer acting director finance acting acting engineer na mundu ucio mwamutu acting ri umenya na tu limitation twake na tondu ni arenda mukamu confirm ri ona kere interest no ende gukonfirm ikere gitigikiri riu akubidi ekagi ore nyu murenda arorereirie na nyu gioko gikiri ni gikoka kimu confirm ugo ona corruption yingi koragwo githi na mbere kinya department cia thirikari ihuthagirirwo hau tondu mundu wa Njenga ingikuita niwe acting director Kenya Railways joke guhore thimu ngura ndirenda kanyama kau gakwa kariho ukuriha tondu namenya nino ningi ukonfirm uguo negacira ga kunyita bururi migwate na nitwairwo twiyohore reke tu andu maikarire office substantially tutige maũndũ ma acting what na itigo ikara cia vacant miaka 3 ona ko ite icio no cio agency amwe magicariria mawira turauga bururi wi handu haceke tondu maundu maria tureka ta bururi ni maundu haya gutira ABC andu gutioyo no rucio rutioyo gutikire ABC yo na maundu mangi maingi bururi yo turikara tukijanglaga we are juggling in fact taru ngiuri atiriri tondu delimitation is overdue delimitation ya boundary era tukeo ne ora ne ora Igiora, it's a constitutional provision requirement. See, it is 8 to 12 years. 8 years. Bungenegera nerageria comment. That provision no go magena time. That delimitation outside the threshold timeline you accurate to. But the point is, utigigia na delimitation utari na IBC. Ogo mthuri wa yuga he maundu maingi muno magirwo ni gukorwo magikika IBC yaguo no gukorwo i hau.
no ngiuria kiria kiragiria gukorwo that commission is functional niki na nini njugaga with a lot of respect President Ruto ndungiuga acindire tondu ni a controlete IBC ona hatire hindi ungiuga ati commission nayo no tukirago tukaiga commission na ngani ari ai na ngani ni marotwarana wega uyu no aru Raila ni maroneka ta ona no igua ukirwa amaceragirwo ni ngania ona cerera no akigua okarugano no uyu ni acindire kugo ndago no ukona ona hesitate gukorwa agikira commission azio Uguo riri nderaga mutokoria mungethanirwo arehe murwa nyina no ikoru ditari ni ake ni amwirite ona warehe uri na ni to be honest somehow ri ni agicindire na ngidikire no wega katia ona mundu andu meciragia ndekwanirira ri eturage hitha uko akiuga niguo agoka ukiandirira no aririkana kinya bombas gukiga my point is ni tugie na official ciego no korwo ci populated na njere yagirire andu acio ni makorwo mekuo tondu official ti ya mundu official ni ya muingi na ngwiciria riu ni maundu ta macio maratuma kinya andu mokire utari tureciria no mokire makanjia kuga there is a problem here niguo tutonye ndereti tuli ngwiciria maundu ma mokire tari mugata wa mbere ma kwa identify mathina riu ta ithui ta parents yes riu tukeriria ciana citu ndatwa ari angiri njigae na andu maroiga atiriri kaundo very interesting twatigaria nduika ni mweri umwe miaka iri rathira ri recall clause yugaga atia ya members of parliament August midterm doge ajiria process mataninete miaka iri bunge na ndungika mwaka wa mwisho koguo matigetie wania mundu rakalitu ni mubunge wake ri no athia kamwe no mathie makaricall bado doge ajiria process todo what you do wajagiria na petition na signatures no kinya si ona ne akinya kali no ri ndi akinya miaka iri August makinya miaka iri ri ona wajiria process ri ukunengera petition toto na IBC todo recall election eka IBC you know mauduma to kwari hati ya ido haya ndio my introduction ya top that is a topic riu herie uturia ni atiriri ndukura ndwara mari farari ciana citu ri yes now hindi magire kwa identify ite na kwambiriria kwihariria tondu riri korwo energy eno efara ni urare mbuke yes ni uri thino account ya sabina kuria kungiri na mari na andu tondu marona tutireciria uria mareciria kana tutire either ni turetua muonere wao ni ndi akumenya atiriri well tufati kuya ite na kuya ite niki ni kurugamana democratically tiguo kuya ite riu no agire na kuga atiriri kwirora giti kia governor kivataraga ki giti kia MP kivataraga ki giti kia president kivataraga ki yes do they need their own political party in fact like you have said magono gwika uguo na matigetikira gute energy ona hanini na gute energy ndiramaanisha atiriri for example ngejeria process yo August abunge niyo giajata ni raithi kuruta president gukira kuruta mubunge by the way kana kuruta governor gukira kuruta MCA kiwatho todo abunge to no athondekia watho me insulated no aririkana no gwathirwo igoti-ini niguo maundu mamwe meheraherio maugite ndungiruta mubunge utari na kutonda yakuga nekite mahitia maganu wa muthemba uyu order yume igoti-ini no menye order no igi challenge ukinya the highest court todo that is a very serious issue number 2 gwatuikaga we urugamite ri ndungithie kinya guthita kuruta mukweria kuricall mubunge uyu we urarugamanite nake wacoka ukerwa atiriri no mwaka ukorwo ivotanga kundu guku maundu maingi magekirwo hu gaku insulate mubunge ona orocio amiaka iri aikare miaka iri ahuruke uguo miaka iri mute miaka iri nake ndu ona ungirora wega it doesn't make sense ati mundu ucio no aria mushara na ndungimuruta mwaka miaka iri etathirite na mwaka wa mwisho bado ndungimuti githurano gitigitie mwaka mundu ngianjiria process ya kumuruta ngakiuga atiriri mubunge ni insulated toro no ngeje process yo tuge no wameja na njirere yagirire ne thiite rathie wega mubunge ucio gutengerwo high court aje kugia na order uningi no mwathi igoti-ini ona tuika no wathi process yo yothe no acida ningi ne athi court of appeal eguthi uguo igwendete no ri ona ni ina fata ina hinya wa uthi kinya igoti ria court of appeal supreme court miake yo ri wate na mundu yothe ri yet no mudecide ati number 1 ni ekuruta wira ri twambiririe hau tutige kuga ati oro agucoka kana wika ati we ri wi hauri toria muronire mwamarutithia wira toni mararutire wira ritari na thima tirahuraga he uguo thutha president president uga ndacokia nyamu makahura ruhina no marigite hituke ni andire no mahure ruhinde cia mekua bu fact andire ni maukoro we expect mabu tondo riri
nyamo mugu gite ni njagana ni hitukio na ni kuhituka mwende kana mutiende ona mwenda kuria tunyuire ucoke munene wanyu ni amuiga ha mwe backdrop na ni nyu murahura ruhi mukiugaga munene wa uga wega ri na yet andũ aya mũrari horo wa mamwandĩkire kinya message inbox ini yaku ti gũthũmĩra neighbor kana mũtungatĩri wanyu akwandĩkire message thimũ-inĩ yakwa ekwĩra nyamũ ĩno ti njega reject mũgĩta media kinya andũ a gũkũ Inoro ndonaga makĩaria na MP tu magatheka mũndũ akenda gũkahũka Inioro akiuga Inioro njĩtĩtwo Inioro ndĩrerwo handũ ha mũndũ ũcio ete media yuge atĩrĩrĩ andũ aitũ ndaigua ũrĩa mũrauga na maundu maya mothe mutaratara uthiaga no wi eterai tuingire kuria tugucenjia maundu mariku maya na maria mangi na mutikamake mutaratara ndurike woe opportunity waheo ni Inoro TV kana Citizen TV kana radio wariria andu aku tondu ni is a very good opportunity ucokie messages maka kwero public participation ire ko mic na jaba ya wira ikirite mundu rakwaririe mubunge waku na namba yake athima no verify kana niwe public participation nino ko ikagirwo kwa mweri agikorwo mundu rakwariria directly thimu-ini yaku na technology ikiriho ndramwitikira yetu na service igoti riu nire ko na thimu na savo na igoti kwa kiwa atiriri ni hinda riega no mutigetikire andu yang gwitikira gutematha na mahinda inyuĩ thiru mumenye number 1 process yakwe pushi guko na ABC ne to push andu majie kwibanga ne ma push majie kurania gitigikiri tukarugama nao no hana tangika ati ni moite tondu riri the reason is why they are very mad ona matira akaretio ni andu aria ku ni tondu andu aya nini ri mena miaka 35 to 38 ri nio ma MP na nio marametira uria utari wona mutiganite na miaka 3 4 5 mudura munyu ikuratwika atiriri bare no njenga yothe ri ati ukite ntondu wa ugu wagweta andu ethi kuoneka makinana ng'enda-ini na kuonania utonga utari ithafu na mwamonete thini wa TikTok thini wa na riri itagwate hari umuranjiria atiriri a donkey attitude all other kana kugate so utadu ona ni condescending nona gutuika condescending kura mundu ethi muno na mundu mutiganite na maketa tu kanena in fact na mawikiraga hau tondu ni marona atiriri ona akoni aciari o mamekiriro na tio ringi ona matia votire no ni mona mundu akono waingira haha ri ni ekota ku understand issues ena miaka itu kugo mundu ni tura expect yo na TikTok isto na cio twinake ona ni monaga TikTok ni makinia sende ure guku ugo ari age sende ure reke no kuigwa jua gitogo ne TikTokers dio ne dwe ona dio ne Gen Z mameta ugo ona mundu akaini ugo gathiruko ugo akaino ugo agacoka ageko ugo maundu managi ukarigwa atiriri na acokia disconnect na andu aria ngime ati gota angaki ugo mundu ucio ukarigwa atiriri gotha tena no andu acio nio marakaritie andu aya na njira nene ati athuri ta jamba yawe okay taingirie umuthuri ru ni twaingira haria tugugutegete kangatari na uta wira no ndukamuona ng'enda-ini ndukamuona maruta macio no muranga tareka tombe twagutie ni kinyite tareka tombe twagutie a person kana personality thini wa discussion ino hii twambe tueriu mateno yothe twebe to define Gen Z re no to before o address issues iria iraface mundu ucio no kinya ambe ogerie kumutaukwo no kutaukwo Gen Z ugucoka haria we uria atiriri aciarirwo ri mareta age bracket iriku ici ni ciana iria ciaciarwo na ciathoma hindi ya Mwai wa Kibaki hindi ya kuma na githomo gia tuhu ogwo mundu wothe we age bracket iyo ni muthiu thukuru ni muthomu mwana uyu ni mwana uria kuma kurerwo gwake arerwo athoma tuhu primary akorera Uhuru wa Kenyatta athoma tuhu secondary though ni subsidized some authority muceri wa kirehaga oka university arikia mwana uyu kuma guciarwo ri kiria giothe etagia ni aneagwo ni generation ya kababa na kamami oetia sausage ni anegeragwo auga atwarwo autia gacuhe ni atwaragwo mwana uyu ndari erwo gutire na kehererio kiboko cukuru ndari atandikwo o riri arikia university ri riu agakwira atiri riu ndienda sausage ndirenda wira hakinya hawira kamwira atiriri ucio gutire wisaririe now for the first time
nirio maraigua kiugo gutiri uguo no kinya wambe umataukwa matire merwo gutiri na matire matandikwo ate murumirwo ndamenyaga igethira namba 2 ndogo eno ramahe barabara ya tia gas ri mamagusagio ro Friday irabu-ini ana ngari ya wathi kirabu ri kuyurite ndogo no ti othe no na kanitha me ndo na kulino no maremere wana kuja shisha no point da gwari atiriri point da meti atiriri gukia tia gas yume ndogo ri it's not a surprise to them twetwa beto nyiti oguo nigetha hota kuma address nita mwana tukirerwo ri kwindi wahuragwo na kiboko kinyoga korwo kuona mwalimu na kiboko akuwite it's not an issue ndungiura tondu no uranyitete kiboko ni utandikirwo wamenyera uguo ukendiru nao no kinya becirie keri no ningi undu urahanika tha iciri tutikone tari uhoro mugeni turuthome history ya bururi wa Kenya kuria tumite Jomo Kenyatta ri 1963 62 bururi ukio we yathia gituka president ri akumite mutitu na mau maguthiete kuruira wathani na ithaka no ya wathani ri ithaka iria ciume icoka kwi mau ri itinacoka kanegene kambiriria na hare 1965 o miaka iri gioka guthira wathani wake ri hauma na kanegene na ni kinyaje yemu ni makugaga uguo Jaramogi na ni ho wona thirikari yambiria kwenyenyio iyo ni scenario 1 ukamoi Moi atuka president 1978 yuka guthira tukuga ni 79 mwaka wa keri wa gatatu wa wathani wake hare 1982 ri athingithio ri coup ni yarumirira Dedo roleti ni athingithio mwaka-ini wake wa keri wa gatatu Mwai wa Kibaki ri oko ya thirikari akioya thirikari ri akwiraniire kinya akeranira kindu getagwo MOU akerera Raila Odinga ati we ngingira oguo we executive prime minister akera we Kalonzo wa Musyoka we deputy prime minister we Musalia Mudavadi no tuoya wathani ri kwagarurukwanwo kinya tweru atiriri ati MOU yandikitwo just on a piece of paper uguo there anything binding 2005 wathani wa Mwai wa Kibaki wathingithio kinya ni guguthiagwo referendum andu magathura no kumuherithia mau marakaru tondu kirio gutwirire ri ndukuhingitie toka Uhuru wa Kenyatta toka Uhuru wa Kenyatta eka campaign na digital versus analog na digital aya nigetha winire au akinya ciana citu ri ni agacihe laptops 2015 tondu ni oro riu tutikuriganirwo ri thirikari yake no ni guthingithite ona nirio tukonaga Milio Dhiambo me bunge magitiria kinya speaker mai ekuria bunge uguo thirikari ni ithingithagio mwaka wa keri ungira mid-term haria ni undu wa maundu meri nake William Ruto ri president William Ruto ri nio kana hasuras na andu aya nini na nio aingi mehatoro mamwe na mwigiriro no ni marona tore ugutwirite ri fiu titaturona ta turahinga no kwa na good wiru agika ogwa reka no kuringana na rio muonere wa ayari titaguo so ugithama scenario icio ndakuhe urore Jomo uria ndirire na crisis ira yokire hau 1965 hindo not yet Uhuru hara magukuru not yet Uhuru urore nake Moi uria ndirire na ithingithia yake ya itetu no tutigana na icio cieri tondu cina maundu itakwenda kugweta i tuke ya Mwai wa Kibaki athingithio ekiri atia niri agira kinya Njenga wa Karume no ndafutire andu aba dis of cabinet asoka ruru ahotwo ni ahotwo ni gaturikanie aria mtono koma referendum yake ni yagwa ri immediately andu aria mamuhota ri tondu we akihotwo ni no acio maria mwena wanu akimaingata ona ona cabinet ira yuma yake theini ri yuma na andu aya ri ni opportunity oya ya kuri group andu ake makumuteithia kudeliver kioneki yake niri agira kinya mutigeire Njenga wa Karume umenya guthuritwa wa Kanu 202 amugira hatu ovai okay ngire cabinet ale minister wa defense nigetha acokanyiriria andu ala mawitikio wake na makumuteithia kudeliver Uhuru wa Kenyatta athingithio 2015 niri aragira ni Kaiseri the late general ni Kaiseri alisaini kuma bunge kuria I think na goko Kajiado ukanga undeithie niri akina Olenenku the current governor wa Kajiado akutigithagio wira ithingithia tarire rioneka kwina opportunity njega muno ya president William Ruto kuri constitute tondu riu thaa ici thiini wa cabinet yake niyo mundu ungimuteithia no tangimuteithia thiini kinya ma PSS niyo mundu tangimuteithia na niyo uri ungimuteithia but again twamirora ri mathingithia macio mathingithagio no aya muikaranitie nao
exactly no na muikaranĩtie nao ithingithia rĩrĩ rĩkuo nĩ Mũkenya na muno makĩria mbeũ njĩthĩ ikinyĩte handũ ĩkeĩra atĩrĩrĩ ciaigana arĩa mathiaga kwĩcarĩria o enyewe arĩa mathiaga kwĩkĩrĩra o enyewe ngirimiti icio ithuĩ tũtikoragwo twĩ ngirimiti-inĩ icio ndagĩka ĩmwe njikĩrie o ndagĩka ĩmwe nĩ tabarĩra ya Kimũrĩ tũikĩrie coke kaida atarĩ kũnene. No, kila kindu. Thabki special. Introducing Thabki in Kamba. Thabki. Kwani wamba goyu? Koma lukaitu selewa. If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thabki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Wateni mwetuzu? Nekatoloke. Ndio mwenda. Ndikwenda umwewa na ndikwenda kwenda ya nalusi yenu. Ntakitale ni etie andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwetu bwa mituki. Watch Thabki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabikiwa. Motu ajae maxi neda tekera na iriare ikema neda tekera na mwedira mugura irio cia Joy Max mukimo na ni sothi ya tumiare yete kayo kiara boss nyagera kama sara 96 liters wa urudania siki 50 iso ningirie mana mangana manana mweli umwe ne shiriki ngiri 54 dukataka hiyo nyagera kama sara uguo niguo aria marahuthira irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. No wigwatire rwimbo rwa Ngai itikira guthaithika tari rugambi thimo-ini yaku hihinya *812 *789# na uririkane Inoro ni muciĩ wa aini othe. Weharirie kwirorera tabarĩra mwaki ĩgiĩ ũgĩ wa ũrĩmi Magetha Smart. Turakunyita ũgeni gũkũ kwa Magetha Smart kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na ũrĩmi. Ũkũnjĩte mũrĩmi wake? Nyitanĩra na Nyambura wa Kabuĩ akĩiga hũranĩri ratiri-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa hakiri na icoka. Vitamin ĩrĩkũ ikorwo ĩkũrũ mũno thĩinĩ wa maembe? Vitamin A. Rosemary niwe wamenya. Hihi wĩna kĩrĩa kĩrabatarania kũhotana kĩheo? Arĩmi ndĩmerire ũmũthĩ tũkire thĩinĩ wa tabarĩra ya o muthenya wa Juma thaa 2:30 cia utuku o gũkũ kwa Inoro TV. Ino nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rĩu rĩkai tũingĩre ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo ũrĩa gwĩkĩkĩte kuma ira na kuma iyo ũtukũ. Nĩ tuonete maũndũ maingĩ mũno marahanĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na president arabaroka araheana ndũmĩrĩri yake ũtukũ ũrĩa ciana cioragirwo na makĩingĩra mũthenya ũrĩa maingĩrire kũrĩa bunge. Kumanagia na hau Mugathe retired president Uhuru Kenyatta nake akĩheana statement yake akiuga inyuĩ atongoria mutithuretwo o gũikara kũu ũguo muthuretwo nĩ ũndũ mũkorwo mũkĩaranĩria na andũ aya. Mũthenya wa ira ningĩ nĩ tũracokire tũrakĩona ũrĩa kũragĩikarire president araumĩra arauga na wakiri nĩ gũtwĩra ũguo president aratwĩrire kĩwatho wĩnyitĩrĩire ha nĩ mũthenya wa Thursday kaingĩ haha tũkoragwo na marigĩtarĩ
na tukona mutumia gwitwo ndagitari Jane Wakahe na nä atindaga agätwä atä ihu mwana angäaha kwĩnyitirĩra ihu-inĩ nĩ kuma riumaga ihu rĩrĩ rĩa finance bill ĩno ĩratuĩkire nĩ mũtongoria araugire nĩ amĩcokia rĩ kä watho ĩnyitĩrĩire ha kana thikũ 14 after tũtigũcoka tũigue nyingĩ no ratuĩkire watho andũ aingĩ mũno kũu ng'enda-inĩ ũkaigua ĩhĩ nĩ ngungio ũhoro nĩ ũhoro wa ngungio then mutongoria wa bũrũri akĩrĩkia ũguo rĩ munini wake nake no nĩoka na ndũmĩrĩri nditũ mũno ararĩria Mombatha ũyũ gũkũ nake ũngĩ mwena ũyũ ũngĩ andũ aingĩ makiuga agithiĩte Mombatha hihi ena maũndũ mangĩ no gũkoranio kaĩ thirikari ĩhana atĩa ararĩ kĩgoma no kĩa rĩrĩ kĩa arutani nĩ macemanagia kũrĩa gĩcũa-inĩ kũicia nĩkĩo arathiĩte rĩu kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ twĩ hata bũrũri tondũ rĩu no nginagia andũ manjie gwĩciria no rikĩru mũno na mũndũ ũgwĩtwo deputy president araugire atĩrĩrĩ atĩ twanjĩrĩirie twĩ endwa a Kenya we were darling of the people aracoka aroria atĩrĩrĩ nĩ hatua tuũrĩire mbura yanjirie gũturĩra ha nĩ ha twehereire ikinya no igwo mũthuri ũcio kĩario kĩgo mũthuri ũcio ena kaũndũ kangĩ ekwendaga kuga no ena ũhoro mũhithe ũhoro mũhithe mũno tondũ rĩrĩa ũrĩũkĩra na inyuĩ nĩ inyuĩ presidency ũcoke ũtwĩre atĩ ona arĩa twĩhokaga nĩo icerũ cia bũrũri atĩ ona hatirĩ ũndũ matwĩraga andũ acio tigaĩ nao na ningĩ njengarĩ nĩguo athuri a marĩ erĩ tene tuonaga ũndũ ta ũcio ũkĩadresswo nĩo marĩ erĩ tondũ ũhoro wa andũ gũthiĩ nginya kũingĩra mbunge ti ũhoro wa itherũ hihi gũkorwo atĩ deputy wake ararĩria gĩcũa-inĩ president ararĩria thingira wa iregi aflagĩtwo nĩ ambunge rĩ ũndũ ũcio ningĩ nĩ ũraconfirmire kũrĩ mũingĩ atĩ anga andũ aya matikoragwo hamwe thengio nyambe njuge nĩ kwagĩa na nditimũrano andũ nĩ magucania na tũradili na andũ oro ũguo njamba ĩno yugire andũ matarĩ na kanitha matirauga atĩ nĩ a kanitha ũyũ kana nĩ a ndini ĩno andũ matarĩ na ũhoro wa ũkabira formless na matirĩ na class ũrona mũndũ wa kĩbĩra na mũndũ wa Karen na kĩrĩrĩcio na kũrĩa kũngĩ me hamwe magĩka ũndũ ũmwe gũtarĩ na ũraira ũrĩa ũngĩ na hau ngwĩcia nĩho ndeto ĩno ĩrĩ number 3 andũ aya mareka ndeto ĩno Kericho mageka Eldoret na no amenya kĩrĩa kĩratũma njuge ũguo mageka maũndũ maya Nyĩrĩ kũrĩa deputy president yumĩte magathiĩ Kiambu kũndũ guothe bũrũri ũyũ gũgakorwo kwĩna ndeto ĩno koguo nĩ ũhoro ũtarĩ na ũndũ ũngiuga atĩ nĩ ũhoro ũkonainie na atĩ kũmena ng'ania kana kũmena ũrĩa ũngĩ andũ aya mena ũrĩa marauga ũndũ mũnini mũno marauga finance bill ĩno rĩ ũguo hana yothe rĩ nĩ eherio yothe ĩna mathĩna na andũ atũrauga atĩ tondũ andũ arĩa manjirie kuuga ũguo no akĩiguirwo na andũ itũ marugire makiuga na matithomete bill ĩno matiũĩ atĩ matiĩkĩte atĩ aya nĩ andũ arĩa my friend marathondeka mbeca maikarĩte nyũmba maika aya nĩ andũ arĩa na bill ĩyo rĩ gũgũcambwĩra nĩ ndagĩka 15 ng'ono ũrĩa ũtamĩthomete angĩoa nĩ kũmĩthoma na me understand ranidi mathaa merĩ kana matatũ ndahana ta ithuĩ turani encyclopedia na dictionary na indo ciothe niguo turithoma nyamu ĩno so ngauga atĩrĩrĩ nĩ turonire ũrĩa kũrathire na president arauga watho ngĩhĩtũkio wa mbunge Mike watho wa mbunge wahĩtũka wathiĩ through process ĩrĩa yagĩrĩire tũgũtinda tũkiuga first reading kana second reading warĩka speaker agĩrĩirwo nĩ kũnengera president nake president anyita watho ũcio within 14 days eke maũndũ maiganona number 1 no uge watho nĩ mwega na akiusaine genetĩkĩra number 2 no aucokerie mbunge na memorandum auge atĩrĩrĩ watho ũyũ rĩ ndaũrega cenjia haha na haha na haha memorandum ĩkorwo very clear ũrĩa arenda gũcenjio no yacokio mbunge rĩ mbunge matigũthiĩ makire na watho tondũ president nĩ aucokia kũrĩo magĩrĩirwo nao nĩ kuoya watho ũcio mete a special sitting ya mbunge akorwo mbunge ndĩragĩthiĩ na mbere tarĩu mbunge nĩ ĩrathire on recess koguo nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na special sitting nĩ ũndũ wa memorandum ĩrĩa president aracokirie watho ũyũ naguo
tondu arugire ni acokia uthario vipengere icio ciothe clauses icio ciothe basically ndangihota ku withdraw watho tondu watho ni property ya bunge ukinyete level yo ukinyete kinya kureherwo president it is not the property of the executive iyo ni property ya bunge kogo the president cannot withdraw a bill at that level kigo kiu ni twecirie tutige gwiciria gukihuthira no tikuga ni ukuhuthika ni kuga atiriri president arahuthira katiba uria yugite na watho ati watho wakinya haha ni ndamucokeri inyui watho ucio mweherie vipengere icio cio riu wetho takiri vipengere no watho kweli kogo bunge yagwo no gucemania ithie kipengere by kipengere kiugaga giki ni twa delete giki ni twa delete giki ni twa delete giki ni twa delete giki ni tweka atia riu watho ucio guthirira hau bunge noyo ingihota kweheria watho ucio the executive kogo until bunge cemanie watho bado weka atia tondu macokeirio guo na memorandum still no moyo watho ucio mauga tutigucenjia mamucokerie mauga tutigucenjia o uguo turakwirite weke niguo gwika mauvotire na 2/3 gicunje kia 2/3 cia andu aria me bunge magiuga tutigucenjia macokerie president ona ngeririra ku wani na thiko muganja no atuika watho haha harera gwaterere negra decide gukira itwarehwo gwake yes ati in 14 days ugutuika watho yes it becomes law no riu thaici ni arandikire memorandum ni memorandum ni arandikire na arauga delete clauses cio wetagwo ni aramwandikire na arauga atiriri katiba arauga ni ahetwo hinya wa kurega gusaina watho na acokerie bunge na memorandum na ni acokia watho ucio thario ipengere icio ciothe na nikio guciara igete ya bunge hau niguo gutikoneke tari undu mataiguithanirie in short ona bunge ri digwisia ni meoikara thiko igire matetetwo to hari niguo meke recess meto special sitting metherie nyamu icio ciothe ru gutuike gutikire naki na watho dikio kana magitharia ni makego no tondu wekoria president agiriro riro kege no gucokeria president ito no wa gusaina we watho but bottom line watho takiri na clauses ti watho no tere munywe tondu riu thina ni ati internet ri ino wa professors yes mamia na yothe mundu ata na ni hagirire ora mundu athikiriria wakiri uyu gauga gweheria reke njuke an economist haina ndu marauga atiriri ungirarorire message ya president ri etarugire atire ni ndateaniria watho uyu so akimakauga atiriri riu twiharirie ringi inywe mwe na andu aria angi wa 2025 2026 niki tondu hihi uyu wi hore no guguthie na mbere ona njuge atiriri kwina ndu tocio njuge atiriri andu matiga confuse appropriations bill na finance bill tondu thirikari tigukwira akwa chamba ya wira uria thirikari no irekite ri ni kuga hena maundu mangirenda gwika iguru na nguhe example ni raugite ne marenda kuongera NGCDF kana ira twitaga CDF milioni 30 o constituency ndiuka ni ku multiply milioni 30 o multiply na constituency 290 ujirisho ne bilioni cigana inyanya kana kenda there about 30 million multiplied by 290 constituencies bisho ni cirenda kuongererwo over and above maundu maria mangi iria iheagwo constituency o mwaka tondu ni ikirho iria iheagwo mwaka uria kuri thaici irari cio ngongererwo ona county irari cio ngongererwo ni urugire president akiuga nenda kwandika andu anga madagitari anga nenda kwandika alimu nenda wika ru bese iciri ici 300 billion magana matatu ma that ma 40 kindu arendaga ri ni over and above magoti maria makoragwo kuo ma kawaida guci andu nimekwenda manyite hau na riria gwatuikire na kwareho thina muno magithi mucemanio wa mbere kuria bunge magituika ni meheria maundu mamwe na maria mangiri maundu macio meheririo thini wa finance bill ni manyihitie na billion igana ria 50 of 140 something igatigara magana meri bado marenda gwetherera riu rekiri areheririe icio ciothe kinya ici magana meri koguo bia ireherire ri ni billion magana matatu icio mathate ciothe irethaga iragiri ciongerereke magoti over and above magoti maria tuli so finance bill 2024-2025 yes makeba makieheria billion magana meri makiongerera
2023 abotia Joshua kuna marwa maraumire treasury kuri professor yes hindi ona mathomiro ni ndinde akiuga atiriri na tondu tweheria VAT hari ndecireragwo tweheria cia ngari na cia kiri akiuga atiriri treasury rauga atiriri koguo hari finance bill ino rituri ni gukwaga bilioni 200 yes ni kuga ate bilioni 200 icio iraga ri ni kuga tutikwandika arutani kuhetukira TSC tondu hari iria bilioni 200 iraga ri 18.9 billion cirasi ya wero cio na igari nyingi muno fertilizer na ndwe riu kiuri netiriri he mwandiki mwa mohoro aroririe atiriri kwina development abungera maraugire atiriri muretia muno neke koguo ni kuga andu mauga andu matigarire andu ngotauga mundu wa nyumba andu matige gutuika ati thirikari irajagia na guthira na finance bill ya 2024 maundu maria thirikari ikaga no iguthii na mbere gwika maria irenda gwika extra nimo mekwaga tuiguithanirie hau tondu appropriation ni bill ona ni marasainire by the way na gwicirio ne na mbeca ni factete mbeca ithikio kana ekeheretie tondu ma MP maitu nitukwenda tukimioneka ni meheretie matigwika matigwikika tondu mbeca icio tikire handu hari arutani matikwandikwo aruta extra CDF de kuongerwo milioni 30 consti ako account ni rari ciongerwo mbeca cigana na ari matikuongerwo icio maundu maria mareka ni meguthie na mbere maundu extra nimo matau maya thirikari irenda gwika extra na njira ya gutaxi andu extra ri nimo mategwikika koguo ti ati thirikari ni yarugama 15 billion ri icio nicio kwamba kweherio hari CDF tareke tukahudie gutire CDF ireherio kindu kiria gwika ri kiria gwika ni kuongererwo te kuongererwo ingi tondu kurari akomuheagwo igana ria milioni 120 annually cioka 150 ho constituency no riu tondu ici citate ni ciaga cia kuongererwo magoti andu marega kuongererwo magoti mangi iria 120 no irio iria 120 no igoka tondu thirikari no ira function magoti maria urihaga tha ici waingira petrol station no rariha fuel levy tha ici wathii wagura indo iria uragura nduka-ini no uriharia VAT tha ici weko kana uri ungi no urariha magoti income tax no uragithie gwika ati no urathie gwika ati kuria kuguo ti ati andu matirariha magoti njamba ya wira ti ati ino ni appropriations bill ira gwa kana ki ati gutuike ruguti na mbeca iria cioagwo cia magoti ati itikuhuthika uri andu marekaga na ni mumahitia maria manene na ma MPs na bemwe ni ku exaggerate maundu kuga riu thirikari ni yakua marega kuhitukia nyamu ino thirikari ni eka atia which is not true umuthuriti Joshua nigetha tuhuthie kaundu gaka gega otheri twambe tucoke 2023 2024 finance hamwe na appropriation bill iria kugite maundu maria magwikwo na maundu macio me mothe ri tuge mare ma bilioni 1 itumihudhie muno tuge mare ma bilioni 1 na yo finance bill ya 2013 2023 2024 ri ikuheanaga mitaratara iria kuhuthikana magoti maria mako nigetha tumiti bilioni 1 no ona tutarite oguo ri tutiahitire target itu na niguo KRA makiuga na magoko mata kinyiririo uri target ira mauma nayo so even this financial year ri kwi maundu maratanyitwo magwikwo matanekwo tondu mbeca itineka atia itina kinyanira riu bwana Nderi turi kuma July 1 kinya June 30th next year na thirikari na maundu maria iraugaga igwika maria tutanyite gwika maria turekaga na mbeca icio turarogotete na maria turenda kuongerera macio turenda kuongerera ri ni mariku ungithikĩria president ona irakiaria ri nyarauga ni turatanyite ni tukuongerera murimo wa iria price ithikinya ciringi 50 nyarauga ni turatanyite kwandika arutani aya ni turatanyite kuongerera kinyohoyani wa fertilizer ni turatanyite kinya mbeca iria ndagitari magoma kwi negotiation ya thire mbeca icio Kenya muiga ate intanzi azo karauga atiriri no ni undu wa uria mukenya aria ri dana kwera maundu ma tutigwika no indirectly ni gwera kuga atiriri riu ni matugwika atia reke ngwe scenario huthu muno araugire atiriri so otuge gutaithagia tureroragira ni twatiria no ndenda guka nigetha tutwa kuha wega turabanga uhiki wa Nderitu acha kama njitekeria uthire ritwa riu ndahuthira kama ni akonjuria ni uriku wa Nderitu wina hauja wa Murang'a na wa Njira uhiku wao tugwikite budget ya budget ya milioni 1 na nitukugite atiriri Nderitu ni agekira thuti ya 50,000 Nderitu keki gakorwo ya 100,000 agakuona ngari gakomboro 200,000 turabatara milioni 1 no twi Saturday twi Friday ya muico iku wa rucio ri twakora turogotete
andu matinaruta mbeca iria tukwiragagirira andu matanya maitu riu marogota 900 riu turorania atiriri ici igana rimwe twaga ri niki tukwengutia hari matanya maitu riu nikio president rauga gari na 200 no renda guka keki iria tungirarire uhikire tutikare ya 50 tukure ya 1000 nikio president raugire atiriri kwambiriria na ofisi yakwa ri uhoro wa kugura ngari njeru vote iyo ni enguta kwambiriria na ofisi yakwa ri maundu ma gwika renovations na confidential vote ni tweheria nacio ona county ri na nikio kinya chair wa council of governors governor wa Kirinyaga Mubwa iguru arari hau tondu na counties ri iria tukumuheaga bilioni 400 ri ona cio no tukuhutia number 2 abunge ri ni tukuongagirira kigina gia CDF nigetha gike maundu matatu na mbemwe nigiguthia gwaka ICT hubs in every ward namba igire ri ni tuguthiaga kurehe utambia wa thitima milioni 50 o constituency igatambia thitima lifestyle nikio na abunge makireha ni tondu wa riri ona makuhutio ni makinya maria makuekana na niho turauga atiriri target itu ya 2023 riu ugurumirira going forward ndona guguthie aiko finance bill no ne gutari yatwira atiriri tukaenda kuthira finance bill ya 2023 2024 riu twairo ko tukiurania atiriri ni ha KRA iragire ku meet target yao ya last ya mwaka urenda guthira nigetha angikone capacity matauma tumateithiririe angikone ni a Kenya ringi makuragira igoti na magitikira gwika atia tuthina ya hindi yo no ni ukujitikiria bwana Njenga ru ngihane woni wakwa haha mundu ria mwandike Kenya mwandike wina musara uria hagirwa cia kitina ngerio rake gikingi uria dauma na option yako negotiate ni wokuite murigo wa go sustain bũrũri wa Kenya murigo uria munene ndagwo guo niki to igoti rimwe ririhagwo ithu twarageria muno igoti ritagwo VAT ati ndirariha VAT wagura gakari wakiwa ni urariha kinya fuel levy ugagethi haria ukagwa ndirariha fuel levy na ndirahutio na igoti rire housing na whatever no ha igoti ringi ritagwo income tax income tax ri urihaga kuringana na kiria uguthukumaga your income musara waku na bona Mike Njenga we muira atiriri angikorwo urathukuma milioni 1 ri around 30% nitigagwo ri igoti no andu aria matari na musara wa muico wa mweri na hano ingenda go challenge KRA niyo daisi turatengera ku file nil returns nie ndina gatuka nyendagia mutu haria Kieni o muthenya ni thukuma ciringi 1000 nitwanyitana mwalimu uri rathomithia primary ya hau Kieni nake ri arihagwo ciringi 30 uguo nake ni takuga atiriri onake o muthenya ri ni athukumaga ciringi 1000 no twakinya muico wa mweri ri mwalimu uyu ri na mwalimu ndahuthira kirugamirira andu othe andike ri ni ariaga kindu gitagwo income tax no ni ndathukuma equivalent biashara ini ri dinariha income tax ndekira 0 ndathukumire 0 no muico wa mwaka ugikinya ri kana tungithi supermarket ri we ukurihita income tax ri mutu okora uma igana rimwe ri uragura igana na ningagura igana uguo no urariha no urathi na mbere kuriha VAT ti ati mundu urihaga income tax ni exemptwo ati athithi supermarket ni akuriha indo raithi uguo ni twagirwo tugia atiriri twitikire ta a Kenya ithuothe twambe twike what is twagirwo ni gwika patriotic duty ya kuriha igoti na tuko tu open angiko we na nyumba watho wa 2023 2024 nyuragwa turihe income tax ya manyumba ri na ina unit igana rimwe ri tiga kuga unit United itikaragwo angiko ni sirikaragwo tukorwo te patriotic kurikiria horo wama no twarikia kuriha riu na ithwe na generation ino riu iragiuka na madamano twikirire thirikari pressure kiu twamunengera ri tiga guthi kuria mandathi kiu twamunengera ri tiga guka gutwitira na gutwoni uria riu gukiagirite ona mundu ni aguraga thaa ya goro na akamihitha tokinyoke ugitwonagia na hore mbica cikasi wahoda hubirada no ngwenda guka kiu kenini twa sacrifice twaneana ri na kio gikuhuthirwo uria kiagirite reke ngure Njenga ungiingira ofisi nyingi cia thirikari including cia governor othe no thirone budget ira itukio ni county government na wakiri ari hane agutwira ugukora gwe kindu gitagwo gwika budget igakoragwo ho ndika hospitality
no to some offices ugukora ni atuni of 1 million per day county government igakora ta migiri 300 per day ete icio ni cia geni ya kuko kama ukimahega sai mukinywe hau wene rere mwiso wa thire office ya governor kana ya thirikari ya PS ukinywa sai no kiria madathi no mwiso inu wa mwaka no ya countagwo niyo makoragwo na ukumagetha marithiti ma maheni ati ni njenga ni acerire ni twahirwo sai ni hoteli ino uguo twambe tutuike andu ama nigetha riri kiu kinini twina kiori gituteithie tondu Kenya no turogote kinya makiria ona tutongereire kindu kingi tungituika truthful njitikiria bwana Mike na haha ino ni ndumiriri ya giru tunyite ithuothe angikorwo president ni auga I concede kigo kirito muno kuga I concede tarogamo hanini hau ndacoka hau I concede ndenda twambe tunyitane na mwandikito wa mohoro mundu gwetwo Waweru wa Nyambura na kenya koretwo akiuma magara guthie kumenya ni atia kuhana haha na haria Waweru rucini rwega muno na ni njui ni mukingirire gicuka giki kia mata o rucini tene wega wi mwene riku na ni atia kurathie na mbere mwena ucio gatho nyingi muno ni Waweru ni turageria kuko tukinyitanira nake ni ndero ari oguku Nairobi no agishowa kwenda kumenya uria maundu maikarite akenda kumenya uria maundu mahana Waweru rucini rwega ni wiku nani atia kuhana thiini wa matura o gishowa kiroraga uria guikarite thegio Njenga ndi hakuhe na thingira wa iregi rageria kurora uria ugitiri ugacirithitio na kaida-ini gaka no ndaririe mwiroreri wa Inoro TV ati ndatara 1 2 3 ndatara migiko 15 na ya gukorwo iri makiria ya kugiririria ngari na andu kuingira thingira-ini wa iregi mugiko mwe ni ucio urona hau maabitha a borithi mambikite ngari yao na njira yo gutigirira ati gutire ngari ya kira hau na kiria mareka ni gutigirira ati ngari iria ciothe cigeraga kana mundu o wothe ungienda kuhitukira hau ndangikorwo akitikirio kuingira uguo acio ni andu ingi aria mahuthagira barabara ya Dennis Pritt uguo ni kuga ati wakinya haha barabara ya guthi na DOD yahukanire hau niho urathie uretikirio gwitikira no ho uretikirio kugerera otherwise kuingira uguo na thingira-ini wa iregi nigetha ukagerere Dennis Pritt gutire mundu uretikirio uguo na ndakwira ni migiko 1 2 3 migiko 15 gutigirira ati thingira wa iregi ni mugitire na njira yegwete undu ati gutire mundu wetikirio kuingira kana wakuhiriria kuria president agikoragwo agikara na akirutira wira no waria na maabitha a borithi aria makoretwo mirurungano-ini no ukimoria ukienda kumenya andu aria mararurungana ni amuhiriga uriku marakwira ati matire mona arurungani taya waragia na umwe wa maabitha aria me mugiko-ini uyu na maroiga ati umwaranjira kwa ihinda ria miaka 13 iri akoretwo ari muthigari ndari acemania na arurungani taya mataretigira na mena kaurata keho na marakwira ati ithue gutire na maundu maingi turate tondu already miturire itu ni miritu noguo ni kuga ati no njira ya gutuhuthiria muturire no uturagire makoiga ati ni maundu maritu maramarituhira ngoro makarituhia wira wao tondu onao no andu na ici ni ciana ciao marakorwo makigiritania nacio mirurungano-ini ino na makoiga ati ni mamwe ma maundu maria monete mena utiganu munene na arurungani ana hau kabere ugitiri no urathi na mbere na kugacirithio na njira nene mucini munene wa Nairobi tondu thengia migiko ino yambikitwo ya kugitira na kugiriria andu kuingira thingira-ini wa iregi na barabara iria ciothe cionoragiria mundu thingira-ini wa iregi kwina kiria amabitha a ugitiri metaga aerial surveillance kana ugitiri kuma na iguru ndege makiria maithatu cia maabitha a borithi irariunga mucini munene wa Nairobi gutigirira ati andu ni makorwo makirorwo marageria kururunganira kungikorwo na ugwati o wothe maabitha a borithi matumwo ku na Njenga ngwire ati ndirona ta
mukana wa mirurungano guku Nairobi etuite Nairobi muthenya ta wa thiguku tondu hindi iyo no rio wonaga mihango ekunderete muciini munene no muthi niguo ihana gutire na andu ngari ti nyingi mihango titoria ikoragwo muthenya ta wa umuthi wa aramithi uria yagire gukorwo iri guku muciini munene no turathie na mbere na kwambika kambe itu to haha tukorwo turi ni tuikara tukiriungaga migiko-ini iyo yothe ni tuikara tukiingiraga muciini munene wa Nairobi nigetha maundu maria mothe megukorwo makiumira muthenya wa umuthi ni twakorwo tukihurira mwiroreri witu wa Inoro TV na njira iria ithue no ithue toithiranagia namba gukurekererio thiike ngwire nie ndugire migiko ngoranie na migiko mugwanja ngigakinya njikare gite-ini haha njikarite ta tu experience yaku ugiuka wira gukuhanaga atia na maundu na we uhotiri atia gukinya nginya wabici nie ngiuka mugiko wa mbere ndiukorire haria barabara-ini ya kuingira Dennis Pritt na kiria mabitha a borithi mekite ni ati andu aria me migiko-ini ya nakuria Japio acio nio mahetwo mawatho maria maritu magutigirira ati gutire mundu wetikirio kuingira uguo o uria uraingira na thiini niguo urakora na andu urageria kuhota kuiguithania nao nie hotire kuruga migiko itatu ingigakinya wabici-ini no ni tondu he kundu njuriire he abitha a borithi njemanirie nao twamenya na wega manyonia haria ingigerera nigetha ndigakorwo na mihinga minene ingigakinya wira-ini no toguo roiga njenga andu aingi macemanitie na mathina ta maku no aingaingi ni aria nginya maracokithio makerwo mere aria marutaga wira nao na anene ao ati muthenya wa umuthi mabitha a borithi ni mamagiria gucoka kuingira wira-ini na ni twaranirie na andu tatatu aria matwira ati ni magirio guthie wira-ini makiria aria marutaga wira tondu kuma mugiko-ini uyu ngigucorera mbica nguhi taru haha njenga uyu mugiko uthiaga kuingiriria mundu Dennis Pritt na wakinya na haria hangi mwena uria ungi wa Dennis Pritt ri hena mugiko ungi uguo ni kuga ati he wabici iria cigatagati-ini ka mugiko uyu na mugiko uria ungi ndungiingira haria na ndungiingira mwena uria ungi uguo aria marutaga wira ta ceceni-ini ya BBC iria i haha nyumba-ini ino andu aria marutaga wira na ruhonge rutari rwa thirikari rwitagwo MSF ndagitari matari na mihaka na ofici-ini ciao haha acio matinaingira wira-ini tondu mabitha a borithi maroiga ati angikorwo mugiko wao meritwo mundu ndakaingire ndaraingira na ndakwira aria me migiko-ini iria ikunene makiria acio nio mahetwo mawatho maritu magutigirira ati gutire mundu wetikirio kuingira hakuhi na thingira wa iregi mwana ucio we na timu yaku cameraman othe please umere ni ngeithi citu na muthie na mbere na kwimenyera tondu kwiragwo there is no story that is worth your life koguo ugithi na mbere na kwimenyera ni muandiki witu wa mohoro muthuriti wa Weru wa Nyambura arauga migiko iria we onete gwa kahinda gaka ni migiko mingi muno umwe makiria ma migiko 10 nginya riu haria makinyete ni tugucoka tuthie na mbere ndenda njikerio hanini njoke haria hagu concede njikerie tu hanini njoke haria ukwariti hagu concede turanie mutongoria wa bururi igakinya kuga ni ndakinya hau hagu concede o ni atia tuikerie njoke kaida tari kunene. Escape to the coastal paradise by grabbing the 25% discount from View Travel. Unwind and indulge in an all-inclusive meal plan for a 3-day stay at the luxurious Diani Reef Beach Resort, where every moment is a blend of elegance and relaxation. All these for only 31,000 Kenya shillings via SGR and 38,000 Kenya shillings for the flight option. Enjoy unlimited drinks and snacks as you slow down to the calmness and tranquility of the sea through thrilling water adventures. Wind down the day with spectacular sunset views on the shores of the Indian Ocean. Don't miss out on this exclusive all-inclusive offer from View Travel. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream, explore, discover.
muthenya wa gatano tariki 28 wetandatu mwaka uyu wambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makinyita ugeni director wa Jikwa Kariuki na Martin Kamau kuma Farmwood Ventures Limited nderetini ya wendia wa migunda ndukahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Miaka minne ya kujiandaa, miaka minne ya kujua ni nani mbabe wa kandanda bara Europa. Wakati umewadia na mwaka huu hapa ndipo mechi zote 51 zitatangazwa moja kwa moja kupitia vituo 13 vya redio. Ni nani atatuzwa taji la babe wa kandanda bara Europa? Ungana na watangazaji gwiji kutoka vituo vyote vya Royal Media Services tunapobainisha mbivu na mbichi kwenye kinyang'anyiro cha kombe la bara Europa Euro 2024 live moja kwa moja kutoka Ujerumani. Shikisha Mili na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Nindiloka to the bitari. Mathabu mati mega ona hanini. Na niĩ ndĩreciria first lady niwe ũrerire client acio matigokage gũkũ. Kana nĩ ngwĩciria wĩna gathĩna. Korwo Jomo ena mũtumia ũngĩ kana mwana nĩ ingĩoĩ. Weri. Wegwatire Ocean View Ridge Vipingo by Optiven. Aria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ andũ kuma Iraq, andũ kuma ndona mũndũ haha aingĩ mũno by the kuma Doha, Qatar, na all the way US, andũ US me mĩtambo-inĩ mũno inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũkorwo mũkĩaranĩria na ithuĩ. Nĩ ndona mbica icio mwena ũrĩa ũngĩ nĩ kuma kũndũ gũgwĩtwo Migori, na kuo Migori nĩ mokĩire rũcinĩ tene katuone kũndũ kũu nĩ mokĩire Migori rũcinĩ tene na matua no nginagia makorwo makĩrũrũngana. No ndakĩrwo ndathiĩ na mbere na kwĩrwo atĩ ũgitĩri kũu no ũrathiĩ na mbere na gũkorwo ũgacĩrithĩtio mwena ũcio. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmuonia kũrĩa kũngĩ tondũ andĩkĩtwo a mohoro hatirĩ handũ tutari thĩinĩ wa bũrũri ũyũ twĩ kũndũ guothe na tũgũkorwo tũkĩmuonia guothe ũrĩa gũikarĩte na ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere ho. Gũkũ Nairobi nakuo twĩna makĩria ma reporters aitũ makĩria ma 6 arĩa nao marathiĩ mathiũrũrũkĩte makĩenda gũtuonia ũrĩa kũhana. Tũrĩmũrehagĩra maũndũ mohoro maya kuma igũrũ na thĩ tũgĩkuonagia ũrĩa kũhana thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Koguo uguo niguo kuhana andũ nĩ mene ngwĩciria ũkĩrora nĩ kuona matuka nĩ mahinge wathiĩ ũguo kona barabara rũrũngani marĩ kũu nĩ manjirie nĩ mekwanjĩtie o karũcinĩ tene kũrũrũngana. No kuona mahiga ngwĩciria nĩ megũikagia nyaigĩ no kũragĩthiĩ ũgitĩri no ũrathiĩ na mbere gũkorwo ũigĩtwo mwena ũcio. Ũngĩona nginya thima moto me kũu nĩ ũndũ wa ũndũ wothe ũngĩũka gũtuĩke atĩ nĩ hekumĩra mwaki handũ harĩ hothe. Mĩrũrũngano ĩrĩa twĩrĩga kuona mũthenya wa Tuesday yarĩ mĩrũrũngano yakirie mĩaki mĩingĩ mũno ngwĩciria rũhonge rwa ũgitĩri naruo rũgokĩra rũkauga no nginagia ona makiumagĩra gũkĩgĩa na ũgitĩri no nginyagia nao thima moto magakorwo marĩ o hau nĩ ũndũ wa kũhoria mĩaki ĩngĩũka. O rĩngĩ nĩ tũgũkorwo tũgũtwara kũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere, nĩ tũgũkorwo tũgĩgũceria bũrũri ũyũ wothe handũ warũma tũkuonie ũrĩa kũrathiĩ na mbere na marĩa marathiĩ makĩhandĩkaga.
santi sana na nyinyu othe mwe mitambo-ini tukamucokeria ngatho muno muno ni guthi na mbere na guikarania na ithui rucini ruru. Bernard Kamau ni nguonete mundu kugeithitie munyi uretwo Tony Shira kuma kuria Seattle. Vero asanti sana mutamakumu ngatho nyingi muno thayo muthuri na age aige drona me mitambo-ini rucini rwa muthe he andu tuma muthuri ti Joshua haria ha president gukorwo akiuga ati ni a concede tungicoka na thutha turore maandamano maya haria mambiriirie na this is my honest opinion go briefly ginewera kiwe concede ungikirehe ungirora jumaine ri ingi maandamanaga mari very peaceful na ni moneka mena ndumiriri marapas ungiuka jumaine ino maandamanire muthenya wa mathaa ma rucini ukinyara thaa 7 thaa 8 mauma peaceful ona aria mari town magukwira kinya ni mathia makiroraga tugutiri umwe wao urahutia kindu kia mundu ndo kana urathukagia kindu kia mundu no twacokire kuona wanangiki wahanikire mathaa ma hwaini kinya matukata ma Naivas mahoteli town duka cia thimu ikifarwo muno riu president akiuga I concede ndrona maundu meri mai na maandamano maya andũ mauma na genuine concerns cia finance bill ya eno irariho acio ni warera atiriri I concede mugambo ucio wanyu ni ndaoigua no unginyithania kau na speech yake ya utuku ucio ungi kwae waiyo ni augite ati ndagwitikiria uthukangia wa indo na kinyana uthire kigo kirito muno ndigutira ngicokera haha atura mundu kugeragacira kau ihitia ria ngikorwa gika treason ndethagio ni wakikuta augire nitakuga treason ne da concede uhoro wa finance bill andũ mamwe na genuine concern ya finance bill ri da concede no mundu ungi wothe uguthiaga beyond the finance bill rucio auma na agenda ingi beyond the finance bill lu andũ mamwe genuine protesters ni wa finance bill ni ya concede kurio aya ngiri atia na ni kujitikiria juga ni wathikiriria mo reporter gucia na waweru atugate andũ aya maronekete mena wendo munene muno awa maranyitana muno generation ino ino ni gucenjia kinya political landscape ya bũrũri wa Kenya tene turauga turi andũ a kabira 42 tugicoka tukiuga kuri ange mari congonaicio twakinya ta 43 githurano kuu kirariho ni turagire kabira ingi retagwo Hasura riu ni twagia kabira ingi kwina kange karokite gatina ikara muno karetagwo Villager kabira ka sub tribe je nga sub tribe kau riu ni gwoka kabira ingi iretwo Gen Z ino kabira ri nayo ri na ina andu aingi ungitara aikia kura ciothe maikona makwera ba ukinya milioni 7 milioni 10 uguo landscape ya bũrũri wa Kenya ni acenjia ni uraingi ingiuga going forward meciria makwa nigetha andu aya matikagie na mutongoria uka impose atue ni wao na nirona kinya pressure iria kuonia atongoreta Kalonzo wa Musyoka itira attract undu munene tondu marageria kuyohithania naya nigetha matuike atongoria ao ni uraigwa gukiuga ati makiuga ni turenda Matiang'i na tukugira kuri uri tuike mutongoria witu no wiyuri hwai tondu in the time Matiang'i niwe hero niwe woka hindi ya githomo anina uici ni makumuonete kinya kire akitukithiguma analogo tugithi digital kinya horo wa television niwe hero wa age yao uraigitwo ana hau kabere magiugire hero auma Matiba auma Raila hida liberation maurita macio mothe ujetikiritu o hanini nyingi o ringi hanini tondu andikeitu a mohoro marathie mathiete Ketue Kamau kuria mwena wa Nyeri na kuone turonire githagathaga kinene muno kirathire na mbere maraingira supermarkets ya muthuri murataito gwitwo Cieni ketumenye na kuo kuria Jabati Kamau rucini rwega ndarora thutha waku ngona kuria na maundu marathianga na mbere ndiwe mwena ucio warware ni kimwatukiria na ni atia kuhana thigithigi irari kuo kana ni ihorerete kuhana atia rucini ruru Thengio Njenga na guku rware no heho yamba kiamba kuroka rucini ruru ni kuhana ta kungiuro hanini no riera ni ihoreru na kwa ihinda riri turi barabara-ini iria koragwo iri na mihango mingi muno ya gakere na ndenda muhuri wa mbica Efandas Maina akorwo agitumurikira
kuria Kianda kuria mihango irokire rucine kwa wingi a Kenya aikaria county ya Nyeri magithie na mbere na biashara ciao ona thengia wa gukorwo ku kwina muhati kwaya gukorwo na mururungano nitukorirwo tugikinya kiharo-ini kia Whispers na kiria gikoragwo niho mirurungano ya ku county ya Nyeri koragwo yambiriirie na oho mabitha borithi magakorwo marigiceirie kiharo kiu oho na korwo mari kuo thiine niguo gutigira ati arurungani mena ugitiri wa kuigana no round cito tauni-ini ino kiharo kiu ni githeru kiharo kiu gitiri onao no hari biashara itana korwo ikihingura muthenya wa umuthi muno makiria ni kurumirira giko kiria kionekire muthenya wa iri kuria supermarket-ini ya mubunge wa Cieni neno ni duka ya Maathai supermarket ire koragwo iri barabara-ini ino ya Gakere na iria kwa ihinda riri itari irahingura hihi ari ni kurumirira guoya wa gukorwo ati kwaya ukona mururungano na kiundu kiria kirahanekire kuria supermarket-ini ya Cieni no giuke na kihanekire supermarket ino na twako tukieretherwo ni ati ni ikinya riratacukirio kana ni itua riraturwo ni mwene wa supermarket ino ukorwo ati guothe bururi-ini supermarket ciake itigukorwo ikihingura muthenya wa umuthi ririkana arurungani ni marutite mukana wa ukorwo makienda gukinya kuria thingira-ini wa iregi muthenya wa umuthi na kuri ona guoya wa gukorwo ati county-ini ya Nyeri kwaya ukorwo na maandamano no gukinyanagiria na ndagika ino tutire turona kamwe kana omwe tungikiugo gukorwo ati nime gukorwo makiambiriria mururungano wao na nitwako tukihura raundi tauni-ini ya Nyeri na njira nene muno makiria tondu twambiririe mwena uria tondu supermarket ya Cieni ndikiri haraihu na haha nikiruta mita 20 tu na biashara nyingi iria itarahingurite muthenya wa ira iria mwiroreri wa Inoro TV arakorirwo akiona muthenya wa ira ni hingurite rucini ruru ahoria biashara magithie na mbere na mihango yao muthenya na ginya matuka manini kana aria magitagwo hustlers ni makirokire na njiro nene gugitigira ati ni matha kindu makirora uria guikarite gutigake gukorwo hihi mbeu njithi no ukihitha ehithite nigethe ikorwo ikiumira ithaa ringi no uguo niguo maundu mahana nginyanagia na riu mabitha a borithi ni makoretwo makihura raundi kuri biashara iria irakuruhanio na abunge ire tauni-ini ino ni tukoretwo tukiigua ati mabitha a borithi ni megukorwo magicirora na njira nene gugitigirira ati hihi aria magikorwo mena riciria ria guthie kuonania marakara mao na biashara icio cia bunge na aria kuragituika ni mahurire kana ni metikanirie na mutaratara wa kiwatho wa mwaka wa 2024 2025 kuhituka bunge ati arurungani ni maruta matukoya na biashara ici no gukinyanagiria na ndagika no njenga ni gwa kiambiriria gutata gwenda nyambe njokie mwaro mwena ucio wa studio no gukinyanagiria na riu rware ni kuhoreru rware guikairite wega no kungikiumira kaundu timu ino ya Nyeri iri cemba ukorwo ikirehere mwiroreri wa Inoro TV maundu uria megukorwo magikihana kuri we njenga geithie muhuri waku wa mbica sana na mugeikare mukire cemba muririkane ati mwire nduri thubea koguo none tugwicoka kuri inyu tukimenye uria kuhana ni mwandiki witu wa mohoro akitwira uria kurathi na mbere mwena wa kuria Nyeri hakuga gwa kahinda gaka maundu ni mahoreru kwi matuka mahingitwo ni undu wa gukorwo andu magiciriria hihi mbeu njithi mahota gukorwo makiumira marurungane uririkane no ni mbeu njithi iria matihiuhaga na matitengagira maumagira hu gukunuka karuta bugiria maturi muona no ocio ni ocio ni umira jabara ndo no gutiri aturatiha munyui tajira atiriri kurari na 35 counties ira na maandamano njenga town igana na 50 town na hundreds and millions no warora ukona toguo kuga kukaya na wanange waitu no ri uri o motere ndarora ndari gwaterere tondu aborithi no aitore gwikikire ate wa ukuru hiundu no warekirwo naguo wikike ni undu wa maumirira mana tondu ndigwiciria uguo ndo ni ate anake tu mugwanja ni mekuingira thiini to no muta mugwanja matonye thiini wa bunge matite makirithania wanange kure coka guka thutha-ini
ugakora ta gwari ta muthuri ucio witagwo cini akuria ni kuramenyeka utina borithi cio ni gwacinwo na ni sawa kwa muthuri ti wa kuria molo ni gwathio ni gakurubu tukandu uthie wabici na macina kwa jeni na Ivasha na macina kinya wabici Embu makacina kinya wabici cia county hajiratiriri munyui ugitiri toyo uragete niki ni toyo uturona cheka ruga nyambo mugwaja na gwacoka gweka kaundu kega muno mothe koira kureta ndikaje kadwa bere koira wiciria uriture we na thirikari ino ri na ni wa magegania communication yidi ndona thirikari itarahota go communicate na andu ati kurakiro guo ukirite ki ati ona mwari wa thirikari ararie handu gatumaine uguo akiuga munene wa bururi ne bata kwaria na andu aya nini na let me tell you something government communication, official communication nidira me ona jaba ya wira na mic you know but odo ni crisis ni ndurage uno ku address o minute by minute na muno kwira andu atiriri turiri ni ukurathi na mbere maundu ma murero ri ti mama maundu maya mangiri uraigwa kwiro rucio ni tugathi bunge ugatuika ni sawa andu mayo katene gutiri mundu tukamuhe security no gutiri undu mundu ugatiriri ona mugika oguo ri hano hatari o metaratara itu hano ira president ni araugire ni a consider oguo muga ni ndona official communication backing up maundu maria president araugire breaking it down kana kumanyihia na andu manyite atiriri tondu already social media ni rauga da withdrawete na arora ari ona senior lawyers ni mauga gutiri kindu ta ku withdraw ati no ni property ya bunge no gutiri mundu rona mwena ino wa thirikari atiriri ni agirwo ni gukira mwere andu atiriri ona ko ni gukurathire legally speaking this is the only option president rari nayo no technically bino no ndego ikatia kigo kya mucho tokithi gutiria juge atiriri kinyaga oharia masega tuna tume juge mundu wa nyumba maundu macio mothe turauga ni mega no ni ithui twikinyitie bururi uyu na mbia nyingi muno ni njiguire Joshua uguo gutire kindu kiraria mbeca citu ta corruption na andu acio murona magithie mundu akaruti ni ndaigua mundu ona turia nini toigua mundu tara imwe igire na hindio ni ciringi 100 yakinya ngirie mundu akawe ngirie munyui ni aruta kana Njoroge ni aruta thaici uraigua mundu aratara tara imwe ni milioni tara igire kinya mukahoma ugathii ukanyua cai ugakora no aratarithia kibao dikite korona ndaka ndakurora korona aratarithia na ni milioni ni uri wona bururi tocio ugacoka we uroko gethunira andu ugacoka kamera ni murabatara mbia ati milioni anga cia gwika atia if we don't fight corruption akoro tutiwe katogo governor wa Mugareka utekuongerera andu magoti ukamenya kuria irorira on source revenue kabatira ugatiga kurira na national government ati kurehere mbeca o wewe wira waku no thaburia wiga hari anja tariria kuuraga tani ithu twigaga thaburia na kiria kingi ukauga mai magatatiro maria marigita we wigaga kindu nja mbeca igutatire nja no ndurathinga marima urathi tondu ni wega no magatuge andu ni to fight corruption contractor uitwo milioni 100 no ni arathi kwi governor akero gukuhe 50 no getikira ri kawiro rarutaga urari wa mbeca cigana ati ona 50 bado yo faida ine. Thank you. Santi turekeri hau tumana Joshua Mwangi tocokia ngatho ni ndacokia ngatho na ningĩ na muthuri wetagwo Charles Munyo tuguthi na mbere na kwira andu no njenga kuri ciana mwimenyerere wewe muciari ni wega waria na mwana waku umwire kuhana ate niguo maria angiona ndugatinde hau kwaine tukorwo na njuguna wa irimo kio gitu prof njenga niguo ugererie tukirikiria ni kiambiriria 27 Ngai arokuhe ime ria iguru na unoru wathi na wingi wa ngano na wa ndibei ya muhehanio ndona ngato cia munyui cia barara ati haria aigua ndibei ya muhiano hakuna haramukania na no ageithio ni kibeti ndageithika muno asanti sana kuri nyothe mwako muikaranitie na ithuĩ inyuothe mwako mugitwandikira SMS cianyu inyuothe mwako mukaniria na ithuĩ ona kuria thĩinĩ wa mtandao kuria nginya YouTube na ni drona ona mwana wa TikTok sana asanti sana DJ Step on
ni ndona mundu witwo Cindy Wanjiko, ni andu maratwira nginya kuma kuria Italy, Shege wa Maka, asante sana, Born to Win, asante sana, na aige mundu ndona aratwira Joyce Nyabura kuma Italy. Katho nyinga muno ogiangia ndike moya asante, mutindie thayo mugorore magukumia na ke Jehova Ngai amurathime. Mutware muno uri wa studio kuria nao timu ya uga waku etayari sana gukorwo tutirithia hau hangi ni muno no ria kurathie na mbere thiini wa matura matiganite nao ni meguthii makimuonagia uria kuhana no thutha wa uhoro wothe uririkane muoyo waku na safety yaku na thayo waku nicio indo iria cia bata muno. Rathimoi.